No, there was no system. Thikũ ĩmwe kuma mũtongoria wa Azimio Raila Odinga ahĩta gũthitanga thirikari igoti-inĩ rĩa kĩmabũrũri rĩa ICC. Rĩu Azimio nĩ yandĩkĩire igoti rĩrĩ makĩenda ũteti wa ica ikuhĩ ũmũrĩkwo na kinyi. Irũa-inĩ rĩrĩa rĩandĩkĩirwo igoti rĩrĩ kũgerera wakiri wa Raila Odinga Paul Mwangi, mateta kenda megemaine na wagarari wa ihoto cia ũmũndũ nĩmo mendekithĩtie mathuthurio. So we have said as Azimio that we are going to take this matter to the highest court in the world. Already our lawyers are working on this. Kũringana na irũa rĩrĩ, Inspector General Japheth Koome nĩ erĩkanĩte nĩ aheire mwerekera gĩkundi kĩa borithi kĩgere ngero arũrũngani a ngwatanĩro ya Azimio thengia ya gatiba kũheana wĩyathi wa mĩrũrũngano ya thayũ. Ngwatanĩro ĩno yugĩte mĩrũrũngano yekĩrirwo mũkana mũgarũ na mendekithia ma gatiba na igũrũ wa ũguo makauga kwarĩ na watho wa kuonjia ona kũraga atongoria ona arũrũngani. And we are going to take the particulars of all those of police officers who have been involved in deliberate shooting and killing or maiming innocent Kenyans to a court which is outside our jurisdiction. Mateta-inĩ o maya, Azimio ĩrauga Raila nĩ ageretie kũũragwo nĩ gĩkundi kĩa borithi gĩcigo-inĩ kĩa Embakasi West kũrĩ tarĩki 3 mweri 3 mweri-inĩ ũyũ, na igũrũ wa ũguo makauga mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩ augĩte nĩ mekũng'ethanĩra na Raila kaimana hau kabere. Azimio ĩthiĩte na mbere kuga tharĩkĩra mũgũnda-inĩ wa famĩlĩ ya President wa kana Uhuru Kenyatta ona kambuni-inĩ ya Raila ya East African Spectre nĩ imwe cia ngero iria ciatanyĩtwo kũmaguoyohia. Ithabu-inĩ rĩa wagarari wa ihoto cia ũmũndũ, ngwatanĩro ĩno yugĩte andũ kenda nĩo moragĩtwo nĩ borithi kuma mĩrũrũngano yanjĩrĩrie, nao angĩ matanyihĩire 35 makagurara, arĩa nĩ hamwe na andĩki a mohoro. They can come with live bullets. They can come with bombs. We will go and confront them in the name of the Lord and the God of Kenya. Igũrũ wa ũguo, Azimio no ĩtetetie itua rĩa igoti itũgĩru cira-inĩ wa gĩthurano kĩa mwaka mũthiru, makiuga kambuni ya Smartmatic International Limited Holdings ĩrĩa yathukĩirwo kũheana tekinoronjĩ nĩ yahũthĩrirwo gũthoga maumĩrĩra ma gĩthurano na rĩu marenda servers ihingũrwo. Bũrũri wa Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa marĩ rungu rwa igoti rĩa ICC kuma mwaka-inĩ wa 1999. Kĩũria rĩu arĩ kana igoti rĩrĩ nĩ rĩgũthuthuria mateta ma Azimio na kana mwerekera ũyũ nĩ ũgwĩkĩra igeca mĩario ĩrĩa ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria gatagatĩ ga thirikari na Azimio. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u.